Mwamukeri magongo na mandwairo Ngayuri mbere Niko ngi ho andu angi Tena kwa higuru ri ai ko tha cire kuhingeri Tena gwarara mari kwa higuru ko pate apta pate Chojo. Nani kino hau uo ri. Ala tukeragia ri. Na tukira ndikikona uru nawe ri. Uraire kigoco. Wango njiri tondu tuire agocete ri. Uraigua kiruruma. Hi my dear. How are you? Ndugu kageta fere ita hapa kana evangelist. My dear, how are you? Neke nawe, how are you? Ndugu vesho shoke ukahu. How are you? I'm fine. What do you need now? Are you high on something? Something just that's what you need. The one who iko yana hata. Chocolate hamburger. Na nyamura wanjirire iguragwo etagwa gamokasin. Esa wateo. Ereko. No akirwa wangurire hindi ngitwe na kuria kiria. Ke. Egekirwo mokasin. Ugekirwo riri. Kahua. Kakatukania kana. Moka. One nyamuyo. You need moko. I'm okay. And I thank God. Thank you. Githogoro kusawa sawa. Githogoro mwe sawa. Jam kidogo ukifika pale Muthaiga. Lakini yote ni ya Mungu. Tunanawa mkono, tuna sanitize, tunavalia mask, tunaamini hii mlimu ya shetani itaisha katika jina la Yesu. Amen. Tukijimenyelela, naye Mungu anamenyelelaga aliyejimenyelela. Kwa nini ngono iko hiya na atia? Unataka kutoshojo. Watu wanaoga mikono, wananawa, hawaguzi uso ovyo. Hawakaribiani. Ndio. Wakipata sanitizer wanajisanitizer. Ndio. Wakikohoa hawakohoi ovyo. Wanakohoa aje? Wanakohoa poho kwa kigokola. Poho. Ndio. Wakigokora kama huendi pahali. Ndio. Unakaa nyumbani. Kama watoka na watumia matatu, wavalia maski, ama ukienda pale dukani. Dukani. Ndio. Valia maski. Ndio. Nunua. Kama hakuna ukinunua, hakuna pale pengine unaenda, kaa nyumbani, wacha panganga. Kaa nyumbani. Kwa hivyo hiyo mnaangalia sana. Hiyo tunaangalia zugunu yote. Na maombi pia muomba. Na maombi twakatalia hapo kwa maombi. Ndio. Unaomba? Sana. Wewe unasema nini? Mungu tucheki. Sisi ni kama machizi. Na pia nakukumbuka. Mungu abariki chizi. Sisi ni kama machizi. Bariki pasta. Zote mpaka wewe. Wabariki Kalulu. Wabariki Kihenjo. Kalulu leko. Mungu ni wetu sisi wote. Bora uami. Niambie umekujaje? Nimekuja salama. Ndio. Lakini kutoka kwa nyumbani kulikuwa na mfuruka. Mzogozogo. Mzogozogo huu ulianza na jamaa anaitwa Dhande. Dhande? Ndio. Dhande ni panganga. Mdomo. Dhande ni kichwa ngumu. Dhande akawabiwa vogonoi hawakuli mera. Na ibio inafaa hata pia iosho kwa ajili ya usafi. Ama sio lazima ukule saa hizi. Nani tamogoroki? Iriga kane digane ngore kejerie kiria ndirakota. No iwane kene toka tikarehemera. Todu karehe. Ndio mena ruti. No ruha ona karare hagabena tutiramenyaka. Tutiramenyaka neguo kare. Chini ya maji. Chini ya maji. Riu karo gatikarehemera hari. Kona ni karajia kuhara. Kora ni karaharari riu karatwe ni nyeni karendia gakendia nyeni ikonia gakara nathi haiguro gakaiya nyeni managu tuterere na muhika nario riu kona mundu ni okani agura nyeni no hagoka mwanake ukugura nyeni agacoka akarutirwo na hathi ugu akamukunyira agekirwo karatathi kangi nona ara ciria ndaramenyeka rocine murigo waingira ndwendagia rocine murigo waingira nyeni iguru uguo kire mugo kohithitwo hari athi riu hithitwo guo ri
mwana kĩ ũngĩagũra nyeni ithuĩ twĩ handũ tũrũthĩrĩirie ũguo tũrĩa athuri tata tũguo tondũ ndĩrahetwo riboti tũrũthĩrĩirie ũguo toka tuona ningĩ mwana kĩ ũngĩoka ahiũkithĩtie ũguo ane ekĩrwo nyeni ehũgũra thandĩrĩ gacoka na rungu gatahia nyeni ingĩ tondũ cioneka tarĩ nyeni gatahia ũguo gekĩra handũ hangĩ kamũnengera twathie ho twaria thandi nĩ nyoni ũrendia kana nĩkĩ he kĩndũ kĩngĩ ũrendia tiga kĩrĩa auga nĩ kuma rĩa ndakanirio ũhoro wa kwendia mĩraa na mũgũka niĩ ndirĩ ndendia ici ciothe nĩ nyeni na ndĩmũtirona tarĩ ndabibi nĩwe mĩraa ĩmwe hia na ndabibi ĩhana ndabibi kũrĩ hana ndabibi ndĩrathuria atĩrĩrĩ ta rorai nyeni ici mũhutie kamwe kamwe ici cigũrũ muone ka harĩ ũndũ manjĩra aca we ciama nĩ ũthomeire maũndũ maingĩ mũno director sorry na thomira maũndũ maingĩ mũno gũtirĩ kĩndũ mũriga we nowe ũngĩ sample haya ndahutia nyeni icio igũrũ nona nyeni hatirĩ kĩndũ haya ũrĩa gwĩkĩte rĩ ndaharũkia guoko na thutha na rungu rĩu wakunya ndanyita tũthangũ tũnogu rĩu tũtũrĩ ona ndigũtinda atĩ ngĩmuonia ũguo kana kĩ ndũĩ ni indo nĩnjũ ona ndingĩrigwo ndamenya rĩu ici rĩ ona ndigũtinda atĩ ngĩmũria ciũria kĩ ũkororia kanua ũigue kana nĩ mĩraa ĩni ngĩthiĩ gũikia kanua ũguo rĩ mũgũka rĩu andũ igeria maũndũ mathikĩrĩria rĩ na kũrĩa ũrutaga wĩra rĩ nĩ mĩcene ya haranio cia mawĩra mene mũthikĩria na mũgũka rĩ nĩkĩ kĩna bata rĩ oya ngathĩti tondũ mũthikĩria kĩrĩ akina wapa nĩ tajira wapa na mũgũka rĩ kana mũrigo na mũgũka rĩ no abata mũno oya mũthikĩria kaba mũthikĩria ngathĩti headlines ngathĩti harĩa ya thũgũnũ iwathiĩ ũyũ atĩa rĩ nĩ kũmũikania na kũu daily paper ndanyita haha ũũ andĩkĩtwo wega mũno haha mbere na gacũrũ hau arũgamĩte ũguo hakandĩkwo tigai mũcene tigai mũcene atĩ nĩ ndĩ ũkarĩa tũtigithie mwanake kuga araiga atĩa mwanake right tigai mũcene right atĩ nĩ ndĩ right ũkarĩa right tũtigithie nĩ ndũ irarĩo mwanake kuga gũtũhũtire nĩkĩ kĩrarĩo nĩ mbeca cia ũrigitani mbeca cia nĩ ministry ya health cia ministry kauga nĩ ndĩ mandathi ingĩ ikang'urwo ingĩ geka atĩa tũrũgĩra mahara stroke 16 cup 1 right tũgatara 10 gwa 10 Hapana bishana. Sisi tutagojea. Tukiruta wĩra. Wathie na nyunjure na thutha. Ndakithi na harĩa thuo hiũkĩte ihenya. Handĩkĩtwo wega mũno. We. Kaĩ mũtarĩ thoni. Ndacainire dress toro. Njokere account yakwa. So ngũgũcoka okuo. Akaigate. Are roko. Kaĩ mũtarĩ thoni. Arĩa nengerire. Njokere account yakwa. Nĩndokĩra. Sasa inesa ndetoro. So kuri. Muteta acokerio account ya Nairobi. No he maratathi acainĩte akiuga account nĩ ĩtĩkĩra kũneana no arĩ toro ĩrutĩre rĩmwe jeci rĩu nĩ hĩndĩ araririkana arĩ toro ndarĩ toro stroke 6 cap 9 mujeci ũrĩa waire thirikari nĩ acoketie enda ũkĩkauka orote rĩngĩ wathie gatagati sakara wakabandĩkwo wega na akahũrwo mbica handĩkĩtwo tũremboko twa meniũrũ tũharũkio throughout
kaba mato mahage tamanugu haya kaba mato mabage tamanugu no maikarite no roiga uguo turebe ko twa manioro twarokio throughout kaba mato mabage tamanugu no shoroiga atuori karahairwo bodi ya ministry ni gucuherera bodi toro ngikoraga haria kendari andu ni marega kuharukia turebe ko throughout na kera moneha tondu akihorwo ngita hake nja Ako tako negi. Muno ni aroria kanua njohini. Muno arute wira wake. Aroria kanua nyamu-ini werero. Nyamu-ini werero. Muno arute wira wake. No arakigeri tondu ri. Nowe Ngai we watoranĩirie njamba cia ita tulia mumbi. We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.